na mbere kuria mundu ona umwe gukua ni undu murito muno na riu tondu no akiona siasa itu kwiragwo siasa mbaya maisha mbaya na gwenda gukwira ati security yo ti horo ati andu ana Ikuru ni maremweto ikara hamwe wega ni atongoria tugicagura na kahinda ni gakinyite ka mundu wothe wina Ikuru yakinya gucagura mundu uritu uria thimaga mundu naguo wongereke kidogo ndukoe mundu to ni arie kanwa ni onekana ni mundu na mierio ya gukenia uthime mundu ucio nginya character yake umenye hana atia na niki arenda kugurwe mutongoria wako to horo wa gukorwo ikarire gitiini ku ni uronire riria horo wa security raumirire kuthuka andu aria maranyitirwo ni maroririo ciuria ni wana siasa koguo hau niho thina witu na hau niho tukuingira turania atiriri engineer tobe tumurike ikundi iria irakorwo ikigwetwo kwina ikundi ndeiguire nyingi muno makiria hena watizedi hena confirm na iu kure nginya kwina confirm 2 manyita na kindu ngenda gukwira atiriri acio mareto watizedi me kuria Nakuru West mareto confirm me guku Nakuru East na riu no igwa confirm 2 ire kuria Bahati koguo ri sub county cithatu ni kuhoro wa ungumania raumania na ni ngiuga atiriri niki maundu ma mukika hindi ya githurano niki matarari ku kahinda kau kangi na niki matathite sub county cingi tondu na Naivasha ri ni town nene gukira otana Ikuru no drona maundu mau me Naivasha kana Girigiri no maundu ma me concentrate hadu hamwe na sub county ici ni cikuhaniriirie constituency ici ni cinyitanite Nakuru West na Bahati niyo Nakuru City na ni tukwendwo komando wa watu mukuria kurugamira horo wa security beyond we gushenjio gukorwo niwe mundu mweru ona yangi meguku marurwo forithi ye tondu riu ri ukaigwa atiri andu aya maranyitagwo no kwina atongoria marathi kumaruta koguo to commandant tura koragwo ri compromise ona yangi anini ri nimekwendwo marurwo o mundu arurwo ofisi yake nginya macifu na andu aria angi mamenyeke ni atia mara contribute horo-ini wa insecurity ni warikano na Ikuru no kwari na horo wa njohi na andu magikua aingi muno na makwire handu kwina police station kwina ofisi ya cifu na maundu mau mathiaga na mbere thirikari kana vitengo vya thirikari yego no kurugamira horo wa security ci hau koguo ri insecurity tutiati ndiramenyeka ni andu aya mahetwo wira ucio ndiramenyeka no andu makarora mwena uri ungi kana magethikira gutumirwo na ucio ramatumira ri ndingi ni mwana siasa na tarike tutike kuga ringi na tutikahothia muno engineer ono ko tu confirmed kwina uthuthuria thie na mbere no niki kiratuma maundu maya maroka hindi ya campaign niki kiratuma andu aria maragwetwo marahungwo mahori mathao makira mana ni ateti na andu aria menginya ite-ini kwa gukorwo kwa thini wa constituency ici o mundu ehureirie na hake akoiga aya nio marithia akundwirira kiria ingikwira ri tondu ona ni ndiretha gite kuria na Ikuru gia senate ri na constituency ciothe ni kundu ndirathi kuhoya kura ri miario ri ukuigua ni atiriri hena mundu urahurana gite giake na ni arona ni araremwo ni detieno ya kuhuranira giti ni aragiika akarehe horo wa security niguo andu mone atiri uyu ni njamba itu kana gutuma andu metigire wanyita koguo ni aratumira horo wa security ku disrupt uria siasa iguthi na mbere constituency yake na nikio rona kuria Baringo na kuria Elgeyo Marakwet na kuria Laikipia maundu ma mothe makoragwo ni ma security ni uhoro na kure gutuma ahurani andu aria marahura kura metigire kuhura kura kana mehere kundu kuu noguo ona kuria gwitu na Ikuru maundu ma marahana tondu andu aria maikarire ite icio
urakora igia uri ringi marahura tamu ino ni tamu ya gatatu maretha na iyo ti raithi gucoka cabaci ino ndigaruragwo maita matatu ni rita rimwe ria keri ikariyo no riu marenda ya gatatu hena nditi nene muno na riu nditi iyo ri ni mathiete nginya kundu gutumira force kana violence kana insecurity kumhakikisha atiri matinehera ite ici no ni ngwitikia atiri kahinda gaka ri githurano kindu kirangenie na kio ri Kenyans kana andu aria marahura kura ni mareyuria ciuria nyingi muno matiroya mundu o uguo ni mareyuria atiriri mundu uyu ri turathi gutwara haria ri tukumuthima na njira iriku ni turaria horo wa githomo aingi ona acio rauna hau makihuranirwo ona mai na mathina ma githomo meragwo maratathi mao ni fake hena angi mena kesi mena kesi nginya igoti rigwite mundu uyu ohwo njira wanyita andu ani angi no igwite ni makoretwo na kesi cia haro ona kuria bunge kugo ni andu ungi mathuthuria ni ugukora atiriri record yao ti njega wanyita no riu tondu twina sheria citagituteithia cia ati IBC kagwa ndingihota kurugamia mundu uyu kuhuranira giti EACC kagwa ndina sheria ya kuigana ya kurugamia mundu uyu kurugama DCI ugakora onoko mena officers za kuigana officers acio ri matiraruta wira wao na njira yagirire wanyita uguo ni tukwendwo riu ri twanjie kurora interest ya bururi ikorwo inene gukira interest ya mundu tondu ni kuronekana ni tutwikite andu very selfish tukariganirwo atiriri ithuothe tungituika selfish bururi ni wathira na niguo gutwikite kuria Nakuru tondu turari na thayo no uraigwa report irauga atiriri Nakuru ni hotspot ya security tia violence ya githurano security na thutha wa kahinda gatari karaihu iyo security ni atwika issue andu ni manjia kuragwo kuguo ri hena kaundu tukwendo ona ithu twiyuria atiriri ni bururi turenda kana ithu turenda kwinina na ningenda kuhoya andu a Nakuru please kahinda gaka mundu wothe muracagura mumuthime onoka na besha mumurege oka na haro mumurege yes na ni tugukorwo tukiurania atiriri engineer tugijaga andu na kindi turenda kumahe kura na ni tondu kuri andu maretwo njamba cia ruriri ni tondu hindi ria rugama oya kamero no uhingire mwana waku matu mutingithikiririo ria rauga mwina mwana waku ni tondu wa miario minungu iria andu makoretwo hena bunge eri ingikwira na tatatu Nakuru machargo tondu ni njamba na ni njamba cia haro haya tuguka hau na nigetha nake mwiruri akorwo gikie muhwa wake twaririe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya muthenya wa muthi na agikorwo tukurega kumurika ugitiri ya we Nakuru kana waguko ugitiri thini wa Nakuru ni tukwaria horo wigie ni maundu mariku maya ni mauthe mariku maya urarura hari mutongoria uria ugucagura thiko 39 aciukite haha heragwo kwihindira itheru na kahindi meruka tugithina mbere na ndereti rekenya be nguririkanie no ukorwo kihotana ciringi ngiri 300 ugwikatia na njira huthu muno makiria ni kutukira pay bill ya 570 31 account name warege kiugo jazz wikira ciringi 99 ni ugukunegereria ciringi ngiri 300 ni njira huthu muno makiria oya thimu yaku hari ha M-Pesa pay bill number wikire namba ya 570 31 account name warege kiugo jazz wikira ciringi 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi ngiri 300 turari horo wigi muhotani witu wa keri wa ciringi ngiri 300 wa mbere ni arikia kunegerera non-sizi na uguo wewe hau na wina itanya ni wireriria gukorwo kihotana kindu tengera thimu ine yaku ni kore kwa M-Pesa pay bill number 570 31 account ne mwarege kiugo jaza wikire ciringi 99 wihotanire ciringi ngiri 300 rucini rwega rucini rwa kirathimo rucini ruru tugukorwo tugikiaraniria na androna muthuriti James Gathonjia ni arikia gukorwo agikinya ni wa kuria Nakuru arahurana giturwa kia ubunge kuria Bahati na turaria cigie Nakuru twaria cigie Ugitiri twaria cigie njamba cia ruriri maundu maingi makoretwo magithii na mbere karibu sana asante kwa boko nagireria mwaro nigetha kuhitukira camera 3
ugethie mwiroreri no gitwire Nakuru kuhana atia. Nakuru ni kwega Maina, mwiroreri wakwa wa umuthi hamari twajitagwo James Gatoni wa Gathonjia kana Gathonjia GG na nyumete Nakuru Bahati ndiraroira giti kia ubunge kia Bahati na turauga rita no muhaka tugarurire nigetha tugie na mutongoria ungihota kurehe maendeleo thiini wa Bahati. Kuria gwitu Maina kumirite maundu ma insecurity maingi ma maundu macio mare macocagirwo ni andu aya siasa atongoria acio kiongozi wakwa witagwo Crispus Wathipa arikia kugweta auga ati andu ametuaga njamba ruri mathia makaorganize a criminal gangs ici magathie makonio maraci finance mageka mawaganu nigetha matishe andu alafu nigetha o uria urambiriirie kiundu kiu oke rehe solution oneke kweli ni njamba. Aya na tugithina mbere he handu turari uhoro igi njamba no tareke tume tucoka thutha hanini engineer. Yes. Uhoro igi Nakuru na security tiko tukungithakwo nako ni to twanaigua maundu maria manathie na mbere kwa gukorwo no njama ya guthitura andu amwe more ndui gutuikaga icokai kwanyu agaki kwa gukorwo tukinyite hau kana no tumarutu twaha ubunge-ini na maundu ta macio. Ugirora history ya Nakuru ri tuge the last 30 years kuma 1992 ni twakorwo na kindu gitagwo tribal clashes kuria Moro Njoro nyondo wa siasa kuria wakoraga ati nduriri imwe ni renda kuruta andu aria angi kuria maikarite na tribal clash yo ni yathire 1992 na bit of 1998 97-98 ikinya 2000 niguo gifakia ingireri gifakia ingirari wakorire twari na mugiki wokire orire gifakia ingiro guo January 23 niguo akorire no horo wa mugiki kuria Nakuru. Then 2007 2008 post election violence ya bururi wothe especially kule Rift Valley ni yarehire andu aingi kuma North Rift Eldoret Busia kuria kungi meuka magikara miena ya Nakuru especially Bahati Girigiri Naivasha ikundu gutari na andu aingi riu uri ni kurerwo atiriri in the last 15 years kwina andu mokite guku gwitu Nakuru tutaramenya kuria maumite na njira iriku niki mokire nakio ku kindu Nakuru ni very unique ni ati no ta Nairobi ati mundu wothe wi kuri rigi ndaciarirwo ku ono kwa aciarirwo kuri aciari akiri tiaku kila mundu ku ni visitor ni diaspora ya andu othe a bururi gutire mundu ngigatiri guku ni gwitu aca kila mundu kuria ni diaspora na tondu ndui kuri andu aya maumire ri ndungimenya background yao ihana atia kuguo likelihood ya gukorwo na mikora ni raithi tondu ungithie uko ni kuria Murang'a kwanyu ri ungithie no kurore kilomita 1 ukora ni andu anyu kuguo ko mwari mituri ukora hau gicagio ni kia mitu no ri kuria gwitu Nakuru no kore ha ni muhonoki uo ni mukora uo ni mundu mwega na maundu biashara ni tutukanite muno na nikioro na economy tu nayo ni nene tondu wa diversity yo gukorwo ati andu a character tofauti be hamwe ni maratengerania na biashara na maundu maria mangi tutireciria na njira imwe no na tugitengeraga na maundu ma maendeleo ri insecurity nao igatumika gututhukia na nikio turendwa ati kahinda gaka na nikio ndakwirwo na hinda tari ha ati atongoria aria turenda gucagura kahinda gaka mari eruga ya ku protect Nakuru kurugamana na Nakuru matigoke guthukia tondu aria turakorwo tugicagura mena meciria ma kuria maumite okorwo kuria gicagi kiria maumite mari mikorari akarehe okoro cio gwitu Nakuru no ithuĩ tuciarirwo Nakuru ri tutire kindu kingi ni kindu ingirwira ni Nakuru tondu ku no kuonju ingithi ha Murang'a kuria njiragwo my father umite ri andu a Murang'a mekundora manjuri we ni kamugundo urenda ka niki tacoka kwa na gwitu riu no nyene ni Nakuru koguo ri ingienda kuga atiriri miario tugutumira kahinda gaka kuhura siasa ikorwo ni miario ithimitwo muno andu aria turacagura ratirire tugutumira ikorwo ritaritu hanini okorwo turatumagira kilo imwe miaka wingi ya kiama peke yake tuongerere kiama character mundu ucio ahana atia maisha-ini make ma githomo na kingi mbeca ciake arutite ku
ndagakorwo yite mabesha na gukwa kwa guitira kuria Nakuru niguo anyitwo tuge mundu witu ni anyitirwo nituthime mundu kamwira tumuingirite gitini na tutuliro hau bwana James turario horo bigie maundu maria mamukorete Nakuru tondu na ni muthe ni special day tondu twina Nakuru thini wa studio twakinyire haha atia ukorwo ni gucunga ni kwirorera mweroreire ona inyu riki twakinyire haha atia asante ni kuria kiuria kiu tondu kiuria kiu ni kiuria ngoretwo ngigithuthuria reke gucokia thutha hanini ithuĩ andũ a Nakuru tukoretwo tukireact ni tumitaga ni jack reaction ati tureactaga kiundu kiaumira no maundu maya maina ti ati ni maundu tutaramenyaga mekuo kiria kirathia na mbere ke gucokia thutha he hindi waiguite andu makuite ni undu wa canga handu itura rita uria hodi nie ni ndageririe muno gwika maandamano na ngegeria gutindika andu itu nigetha tuitithie canga na tugeita canga no andu aria maturetete down gwete ni andu eri one the for the state media na especially had maina ureke jarie kiama kindu gitagwo mundu gwitwo Asimba ti Royal Media etondu no control Royal Media Nakuru mundu gwitwo Asimba mundu uyu akoragwo thiini wa muhuko wa mundu gwitwo Kimani wa Ngojiri niwe murihaga niwe mwiraga ni ukuya kindu kina na kina na njohera kiro no ndigũthie makiria ma hau ndigũthie makiria ma hau gwenda kuga atiriri twaitithia canga kahinda kau ri twageragia gwika maandamano no matiarehagwo thiini wa media matiakavagwo twatiga kuheo coverage anake manoga na maikara thi mieri na baadaye hodi kiumira makuire andu aigana andu 11 ucio ni undu tungi avoidire no media ekeyeheria hari wira wao thiini wa society tume hau tuke horo wikuo tha ici mitugo eno erekwo ni andu amwe turenda kuga ni confirm age turenda gwetha njira ya kumahithirira no makorona ti confirm no tutio turamamenya wega gwenda kuga atiriri makiambiriria kaundu gaka ri tweciragia ni mundu suicidal ni mundu wecina either keke undu eciria kana kindu kia mumirira ona riu muturire ni warituha ndehota guthie na mbere eciria ciiko cia mbere ciaumira no baadaye ni twacokire kunoti kwina kamutugo ga trend keho andu acio maroka makaringa handu haina hakuhi na ka M-Pesa magacoka ugakora mucii wina thutha tuka mbere na mucii wina thutha marikia kuingira na ni maroka ni ta moi ati mucii uyu gutina mundurume tha ici ithaa riri na maina andu amatiroko utuku maroka thaa 7:30 nginya thaa 8 hau by thaa 8:30 muthenya barigici ni marikire na mehera na undu uria wa magegania aya ti andu ta ici aria twita ici matari athomu o ni mundu ramenya atiriri ndarikia gwika giko kia uiciri na angi nginya marathie makarip magacoka magacina nigetha umenye mundu ni muthomu ri mundu ni aramenya ingiaga gucina ni ngutiga biological evidence na ndahota gukanyitwo kwa mundu uyu aracina kunina ki evidence magacoka magakua to indo variable ta TV ihoya riakwa turi akenu muno ni thirikari ira CS Matiangi ni arokite na andu othe a security anene a security ya bururi marari Nakuru hari all nation turakenire muno ni guka gwake na ni turona riu thirikari ni ambia kuoya ikinya na anake acio ni twambitie kuona andu makinyitwo no undu ucio kiuria giaku uririe tukinyete haha atia tukinyete ha ni undu wa one borithi ni matuikite kuoya ihaki na two media ni yeshokirie thutha either through besha mahaki nimo matukinyetie haturi thegio na he mundu ngiuria tiriri engineer atumia hwai atumia ndio kana muragiria guthuthuria mukuria tiriri nigi kiratuma ringi ukaiwa mutumia tanga kana gake kanini maratagetia andu aria wiki kana ni hena message marageria ku pass kuringana nawe ungirora mathaa maria maundu marathi na mbere ri mundu uri ungikora mucii ni mutumia koguo na mundu ucio ni mundu tukuga ni easy target na giko giki ri ti random ni targeted to send a message a bigger message kuga atiriri twi guku
na no nginya mumenye twi guku mundu ucio ratuma message ri tutiramenya no whether ni mwana siasa kana ni munene wa gang fulani tondu ukoigwa atiri gang ici ni cianjitie nginya kuhurana na borithi kuria Flamingo ta mieri iri mithiru kwi hindi kwa ina report ati thigari cia confrontirwo ni gang yo ya confirm na makihura rithathi thigari cikihura rithathi one of them no ni atakire na mabanga wiki citari ndaihuta ithatu guo kuria Flamingo hena imwana igiri cia horirwo rithathi then now uhoro uyu uraumira koguo ri gukura ni atumia yes nio matuika victim kahinda gaka nyundu matha maria meho ni ma muthenya ni atumia me mucie na ni andu easy target but at the end of the day onoko ni mutumia kana ni mundu rumeuragwo tutirenda uhoro tutirenda anybody akorwo ni a victim but the other thing okumenya tiri constituencies ciothe kwina very strong women marugamite ite yes okay especially kuria gwitu Nakuru Bahati Nakuru East Nakuru West atumia ni marugamite ite muno cia MCA na MP na ni maratengeria andu koguo hena message ya kunia tiriri andu aya no tumani no ri maragitumira rugai njira itagiriire ona hanini ni tukwendo inyueta media please mutige kuonaga Nakuru tari gataoni kanini mugatuheaga second digiri cia airtime mugatura ha Nairobi na Karen na kiria mukariganirwo tuina city constituency that tuina horo wa crime ni cio city ya Nakuru economy ya 5% ya Kenya yumete kuria nai please mishare ya mwana ari ho yumete Nakuru na inyi thank you bro makiria na muno makiria hena ona muri ni junior ra connect na mauthina maria makoretwo na mugikuyu na rimwe nye njira kwaria horo wigi mugikuyu tona turakeri na ruthiomi ruru rwitu na handu tukorwo tukidiscuss uhoro wigie uria mugikuyu nyamarĩtio nginya tukorwo horo wigie indo ta njohi cio murari horo wacio Nakuru na dawa cia kurevia tondu muno makiria mundu uria ukoragwo ari ugwatini ni mugikuyu no bwana James tugiuka thiini wigie kiria mundu aroraga hindi turathie guthurana turoria atiriri andu ta ari tumahuragira ruhi tuigwa ateti moka makiugaga niyo njamba na ugo horo wigie uria mundu aroka akare insecurity agacoka getio niwe ware kihonia tukona uyu niwe mundu uria mwagiriru ndirona na ithuta aiki yakura wajiko tana ithu tukoragwo tukihitia hindi ria turekirira andu na tukameta njamba ni undu wa mauru gwiciria society itu no ugikuini tugaga ni gukorwo na gitonga ni kuri njamba na ni kuri muthamaki riu magakorwo magiciria maybe taringi muthamaki njamba no igaruke ituike muthamaki koguo kihingiciranio kiu nikio gitumaga ukore andu aitu magathie gucagura njamba na njamba niri wira wayo na muthamaki ni ari wira wake na gitonga ni kiri wira wake gwiciria haria society itu twagirwo ni kwariria andu aitu na andu aria maragia ruthiomi rwitu rwa kuma Mount Kenya ni tumere atiriri ihinda riu ni ikinyu mutongoria ni agirwo kurorwo ati mutongoria no ehote no akorwo no hoti wa gwika kaundu mundu uria kwenda gutuika njamba ri twina ruhonge rungi rwa thirikari rwitagwo rwa jeshi na rugitagira bururi wega na we wira mwega muno actually okorwo he andu gwiciria Ngai akarathima ni andu acio tundu maina nie nawe tuikaraga na thayo ni undu wa andu acio na makao merende gukua ni undu witu to uria tuonaga thiini wa Biblia Jesu akuire ni undu witu koguo andu acio ni andu twagirwo ni kumatia na andu mone wira ucio ta wina bata o ta wira uyu ungi watongoria no tokororaga mwena umwe tutuhuanaga ithuothe mundu aenda kugia gato akarwa mwena ucio undu ungi kwenda kugweta tugithie gicagurano-ini besha tuli agikuyu na mwena wa besha maina ni twendete biu biu mauga ni gucina kini uga ni gucina kini riu mundu urenda gucinwo kini ri arikia gucinwo kini ri andu aya macoka makora magoka makehitha Nairobi nigetha macokie hathara ya gucina na kini na nigetha mahote kugia na indo ingi cia guhota gugoka thutha wa miaka 5 to andu itu no kwenda marendo gucinwo kini makawa macine kini no gutie maendeleo mararehe
nĩ tũkwenda kũrora mathĩna marĩa twĩ namo na mũndũ wĩna ũhoti no ti mbeca tondũ mbeca mũndũ akũhe ũcoke ũikare riũa-inĩ mĩaka 5 Maina rĩ he bata ũrĩkũ ũhe 500 ũcoke njikare riũa-inĩ mĩaka 5 ti kaba njage macio 5 no njagũre mũtongoria ũrĩa ndĩramenya atĩ haha twĩna thĩna wa maĩ Maina haha twĩna thĩna wa barabara Maina ngomakie kũrĩa gwitũ Bahati na kwa bahati nzuri mũtongoria haha wa Thimba aumĩtio kũ kũndũ kũu he bara twa approve-irwo 1997 bunge yaingĩrie 97 twaina mũbunge etagwo Joseph Kuria Mukera na Paul tureke ngoro yake kĩhurũkio wega mũtongoria ũcio nĩ mahĩtũkirie bara ĩtagwo Rural 1 bypass ya Nakuru igerete kũrĩa Ndimũ igathiĩ kagera kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri Marigũ-inĩ Karoshua kũrĩa kwa Ndifa ithiĩte nginya mairo 10 bara ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ kuma yahĩtũkio atĩ gekĩrwo rami nginya ndaikana tũraria nawe ndĩ rami na ingĩ ciĩkwo ciahĩtũkirio nĩ akonyi wa mwere koguo nĩ tũkwenda mũtongoria ũngĩhota kũririkana aciari acio nigetha tũgĩe maĩ tũgĩe barabara icio cukuru citũ cirute gĩthomo gĩa kĩrĩu kĩrĩa kĩngĩandĩkithia mwana ciana cia gwitũ Nakuru gĩthomo kĩrĩa mathomaga ndagĩka ĩno Maina na thoko ũrĩa ihuana thoko nĩ irenda mũndũ wĩ computer mũndũ wĩ kũhũthĩra internet tondũ wenda kũruta wĩra wenda kwandĩkwo wĩra thikũ ici nginya andĩkani marera mũndũ tũmana email mũndũ wa Bahati oka kũmenya internet na computer arĩkĩtie form 4 twakagĩrwo cukuru kĩrathi o kĩhoro no cukuru icio arimũ tũtikuipagĩra arimũ aitũ kwĩna maũndũ maingĩ koguo ngwenda aciari aitũ marore mũno mũno ũkĩcagũra mũndũ ta wĩyũrie atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ena ũhoti ũrĩkũ na ningĩ mĩaka Maina niĩ ndorete kũrĩa gwokũrũ twĩ nawe na gũkũra ti ũru tondũ ũrĩa tũrathi tũkũrĩte noguo tũrathi tũkĩgĩa ũgĩ na nĩ tũkahota gũtarana mũndũ ekũrĩkia gũkinyia mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ especially mũndũ ũtarenda gũthiĩ gĩtĩ gĩa president tondũ gĩtĩ gĩa president nĩ gĩkwendaga tanya kwĩyaka nigetha ũhote kũgain ground na ũhote kũmenyeka bũrũri mũgima nĩ gũkorwo mĩaka ĩthiangĩte no mũndũ ũrenda gũtuĩka mũtongoria ndangĩũkĩra mũndũ ũrarĩ mwarimũ akarita agaikara mũciĩ mĩaka 10 agacoka rĩu akaririkana nĩ ingĩatongoririe ena mĩaka 70 kana mũndũ ũkinyĩtie mũndũ tongoretie agakinya mĩaka 71 na ndarĩ na itanya rĩa gũthiĩ governor tondũ nginya maratathi ndarĩ kana mũndũ ũrathire ũratonga na njĩra tũtoĩ aoka agaita mbeca kamara rĩu no andũ matonga meciragia andũ ũrĩa makorwo matigĩtie nĩ gũikarĩra andũ mũndũ agĩa ciringi ũkona mũndũ kuma mũnini ndarĩ atongoria handũ ona ndendaga no agĩa ciringi akaririkana kĩrĩa kĩngĩ rĩu ndigĩtie rĩ ndiagĩtonga ndigĩtio gũikarĩra andũ marore mũno tũcoke thutha hanini kũringana na discussion iyo twĩ nayo igũrũ rĩgiĩ choice ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ thikũ 39 na hau thutha engineer handũ tũkuaga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ndiũka nĩ society itũ ĩkoretwo ĩhana ũguo ya ũguo tũroiga ũhoro wĩgiĩ kũrora njamba nĩ tũraigua mũndũ arathurwo nĩgetha athiĩ akahũrane na andũ nĩgetha athiĩ agatongoria andũ na ona nginya andũ arĩa nao makĩrĩ igweta tũgekĩrĩra andũ acio mũno makĩria atĩ nginya nĩ kũigua mũndũ tani nĩ ndarũgama handũ mũcemanio-inĩ wa kĩũteti ndoya mike no nginya nume mũndũ nĩgetha ahũrĩrwo rũĩ na gũkoneka ta kwagĩa na ngumo kwa gũkorwo nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩrera maũndũ maya thĩinĩ wa society itũ naguo ũtongoria ũkahotoma tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ marathiĩ gũthuthurio marĩ atongoria ũtongoria witũ nĩ kũguo gwĩte ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ũrore mbunge ya 2013 na 2017 mbunge ici ciothe ciarĩ TNA URP na Jubilee thirikari-inĩ then ODM na Wiper ci mwena wa opposition na ANC no ũngĩrora record ya performance especially abunge arĩa macagũrĩtwo kuma gwitũ Nakuru twaria ũhoro wa Nakuru gũtirĩ mũbunge hau kana senator ũngiuga na mũjadara ona ũmwe atwarire ũgĩtuĩka nĩ mũjadara ũkuga atĩrĩrĩ nĩ wateithia county kana nĩ wateithia constituency
no kwina record ya haro hari atongori icio twacagurire ugiko horo wa ugithi mwena ule ungi wa ODM wakora andu ta Orengo na Mbadi makoragwo andu me kuria bunge ni marugamaga na mwena wao no ungirora andu acio ri kindu mena kio mena githomo ni maramenya wira uria matumirwo bunge uhana atia no ku gwitu ri andu aria twacagurire ri ni njamba ni mundu wina mbeca ni mundu wina miario mingi muno ndirarikana hena MC umwe wacagurire gwitu andu makiuga tondu aina shati imwe ri reke tumutware gite niguo ahote kugura he ungi waugire ni mwana wa single mother na ni arumu reke tumuingirie udagukia bure maikirie gaboko ni undu wa miario ata wethire handu no makiuga to ni araturumire ri reke githimo kia utongoria guku Central Kenya kana andu a Mount Kenya ni githiete thi muno na nikio rona andu aya angi ni marahota gutu control for example igathe ni araririe horo wa MCA ma Nairobi kukorwo twina Gikuyu hakui 45 no mara control ni andu atatu kumaanisha wana besha cigirirwo utongoria waku ugathira ukajie kurora besha tadu kuria gwitu Nakuru kwina andu mukite na besha nyingi ona ukarigwo cihana atia ukeyoria atiriri mundu utoni atumira hakui milioni 3 o muthenya gwetha giti giki ri na mushahara wake ona ndungikinya mweri milioni 1 o mweri niki arenda na ithui tondu besha iria tumira ri ona no cia kethi vitari igu save county ngima no negatikani ni aretha wakirigwa atiriri mundu tondu ni arenda gutuika senetari no na ushuru ndarahota kuriha na arenda athia tuhuranire niguo besha cia thirikari ciuke na moro authority ri kuya kuga atiriri thirikari ri rehera andu ana Nakuru kigina fulani no bilioni 2 iria wagu ni gukorwo contributed kuri kigina gia thirikari we ta mwana biashara ni uremetwe kindu kuria urendia ri ni gia kunina bururi witu njohi na ni uramenya ithu ni tugiikite muno ni njohi kuma Murang'a Nyeri Nyandarua kundu guothe njohi ni tugiite muno ciana citu kwanza especially boy child ena thina wa njohi kuguo ri no nginya twanjie kwiyuria atiri andu aya turatwara utongoria-ini ri ni andu aina iriku wanyita niki marugamite nakio na hatiri fata ithui anakia nini mutumire resources cianyu ciothe gututwara cukuru tuthome tukorwo na woneki wa utongoria na bado mutwire atiriri mikorere ituire hauri no murenda gucokia mikorere irugamite na biashara citari na njira njega no murenda gutwara giti-ini andu mundu aumire kuria Rwaya agiuka akirugama giti akiingira gutiri wira arutire no murenda guthi na mbere nake ona mutongorera mwega urauta wira mutirenda kumuheka mweke ga kuruta wira ni tukwenda tuyurie muno ni tukwenda tuyite kamucamani na inywe andu a radio na TV tondu mwina kamweke bururi wathira uguthira na ithuothe kuguo na inywe andu a radio na TV mweka mweke gaka kuya space no muhetwo gucenjia meciria mandu wanyita nikio njiraga andu atire niona ndirarugama giti kia Senate no na ingicindwo at least kamweke gakahetwo ga kurugama ni ndaria na andu ni maigua ni mona atiriri utongoria ni beyond besha utongoria ni beyond kwihura githuri uge ndi njamba utongoria ni maundu maingi muno na ni nyenda kuririkania andu horo wa Gibaki ndanagia miario mingi muno ndari na kiama gia bata thirikari-ini ari Gibaki na tumuririkana ni undu ari Gibaki koguo uthime mundu no ti na kiama na tikana ni Azimio kana Kenya kwisha umurore ati nie ta Wathiba kana Gatuni turugamite kuhoya kura tondu twina 1 2 3 twenda kumwikira asante na hau tukire haha tondu iga wario horo hena example yado maturaga kuria bunge matire mathondeka na kawatho na kamwe na kuri kuigwa makiuga atiriri tonginyo tindo kiaria bunge no aririe guku ground riu were tondu renda guthie kuria bunge ri kioneki agwikoretwo kirikio ni kwariria ground kana ni ona to kuhotana na bunge thini
ndaingĩrire kabunge ka mbere ndĩ mwanake mũnini ndarĩ mĩaka 19 okoti 20 ndarĩ University of Nairobi kabunge tũgeta bunge ya Sono Student Organization of Nairobi University na ndĩ kabunge-inĩ kau nĩ twarutithanirie wĩra na andũ aingĩ atongoria aingĩ arĩa rĩu nyonaga bũrũri-inĩ na nĩ twarutire tũwĩra twa gũtetera arutwo ũmũthĩ ũyũ kũrĩa gwitũ Nakuru nĩ ndĩrona nĩ kũraga kwĩna gap nene mũno ya mũtongorio ũkũhota nĩ wĩra wa mũbunge mawĩra ma mũbunge nĩ matatũ wano ũndũ wa mbere nĩ gũthiĩ gũtwara mateti na mathĩna ma andũ ao kũrĩa bunge waga gũkĩagĩria bunge waragĩrie ground rĩ na ndũnatũmwarĩrie ground nĩ ĩrahota gũkwarĩria weri we wagĩrĩirwo nĩ gũkwaria kũrĩa gũgũkoniĩ ũthiĩ ũgatware mateta maoko kũrĩa maina bunge ũndũ wa kerĩ nĩ gũthondeka mawatho nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na mũbunge ũngĩhota gũthiĩ kũrĩa arĩa angĩ magĩcangĩra na gũgĩthondekwo watho ũngĩhinyĩrĩria mũndũ wa kwanyu kana mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩra uge watho ũyũ kũringana na ũrĩa ndaũthoma gacigo kana koma hau igaturumo kau nĩ kararehe maana tofauti na ĩrĩa intended na yahota kũhinyĩrĩria mwananchi ũkahota gũkorwo nĩ ũrahota kũ-interpret watho ũcio na nginya mũno mũno ati kũ-interpret ta kũ-understand na kũgeria kũ-rectify na kũthondeka koguo maũndũ ma gũthondeka watho na maũndũ ma kwaragĩrĩria andũ bunge mena bata mũno tondũ nĩguo wĩra wa mũbunge no ti kwarĩria ground nĩ tũbreake the cost of living thogora mũtũrĩre ndĩgua mũkiuga ũhoro wĩgiĩ mbeca na rĩngĩ mahutia ũhoro wĩgiĩ mbeca andũ makwĩgwo na nĩguo maũndũ mathiĩte igũrũ na rĩkorwo mena gũkũ gwitũ acio mũroiga rĩu tũkũhota kũhilia atĩa ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre moving forward nĩ tondũ ũndũ nĩ ũkoretwo ũgĩcokera tarĩu hĩndĩ ya Kibaki kwĩ hĩndĩ Kibaki ainĩirwo nginya rwĩmbo no mũtu onokorwo nĩ tũgeragia wega wake kwĩ hĩndĩ gwakinyĩte tũkamũmũrĩka mũno nĩ tondũ tũkambia kuga kamũtu na ũndũ nĩ ũkoretwo ũgĩcokera mahinda kwa mahinda tũngĩhota atĩa kũheal gĩthĩna gĩkĩ completely number 1 kindu ngenda kwira andu atiriri mathina maitu ri ni tukwenda to understand atiriri situation itu ya economy in a relationship direct na atongoria turatwara ite-ini whether ni president kana ni governor senator MP andu acio ri mena kuria mara relate na maisha maitu koguo tutige kurora atongoria tari wa mutwara hau ageteithie kana ikare tu arihagwo mushara no ugitwara for example senator kuria gwitu Nakuru county iyo ri ina rasilimali nyingi muno tiguo tuina mwaki turaruta hakuyo megawatt 700 tuina tourism nene muno ona juzi turari na safari rally kuria hari haitu ri hari atumite ri kwina kware nene muno irutaga kagoto hakuye milioni 2 muthenya ugithio ha mai mahiu ri muthanga mwingi utumikaga Nairobi na Kiambu umite kuria koguo ri na barabara nene muno ya guthie nginya Uganda na Congo igereire kuria gwitu koguo economy ya Nakuru nene but andu aria tucaguraga magathie kuria senate kana bunge ni monaga indo ici probably mationaga monaga ringi ni matoro giti-ini makanjia kuharana among themselves but ugitwara mundu ura understand atiriri indo ici ni citu ni tuthi kuria tucihuranire ati shiringi imwe kiuma guku kana shiringi igana rimwe rikiuma guku shiringi 5 citigwo guku etiguo mwaki ucio kiuma all career oko wendie shiringi igana rimwe shiringi 5 citigwo guku witu Naiku kagoto kauga kiuma haria kagoto kware orori imwe ya milioni imwe shiringi 5,000 kana 50,000 citigwo hau niguo thutha wa miaka 5 ri nie na gathonjia ri tuthi twake thibitari haria gwitu Ngacura tutegwetirira kigina gia thirika tondu twina indo citu hingi tuhota gututeithia na njira iyo ne kwenda mundu wonete njirogu akathi kuria akamenya atiri kindu kiraga ri ni sheria kwa nie nguthie bunge ya senate njuge atiriri resources ya Nakuru kana resources ya county ni gukwendwo every county igatigagwo kigina kiagio ugakora atiriri mathina maria turagika tha ici ri for example health mai farafara tuikorwo na resources ciratuteithia ri ukora shiringi ya kuona ko wathondeka 1,000 ri ndugutumira mbeca hari thibitari to thibitari hau ndugutumira kugura mai to mai meha
koguo na ungithondeka ciringi yaku ya imwe ni kuhota kurona kigina gya kuigana guthie irio-ini thina uria twina guo tha ici wa irio ri na economy to gu Kenya inflation ni kundu guothe but atongoria twina ori mena njira mangi intervene temporary tuge atiri masheria for example wa VAT na taxes iria cigiritwo iguru wa irio ri cieherio gwa kahinda tiguo niguo economy ihote guka tondu tha ici twina kindu giretwo global inflation iragia kundu guothe mabururi mothe mena headache ya kumenya uria me control inflation ciringi yaku mothe igana rimwe no ikugurire soda no rucio ri gakugurira mai to ni anyiha value ciringi igana rimwe no rikugurire lita ya maguta mothe no rucio ndingikugurira lita imwe uguo niguo mbeca cirathi cigithira gabata kuguo no nginya tukorwo na atongoria maramenya ati kahinda gaka ri ni ate tungika ku intervene through economic intervention measures na ni cikwenda sheria ni cikwenda utongoria ni cikwenda andu maranyita uria maundu mau mekagwo no riu tutiri na andu acio no twina thiku 39 kwiyuria atiriri ni andu ariku turatwara mbu to mathina ma bado megukorwo meho yes thank you makiria turathi na mbere na ndereti turamurika uhoro wigie maundu megie utongoria uria ukahutio ugitiri utongoria uria ukahutia wa gatagati ni tondu wa thogora wa muturire na tugakiurania nethe tungika na nigetha tukorwo tugigicokia rwe mukaro tugethe haria bugi atereire muriha no ni atiriri thiku ici 39 we ni kigiki urarora ni haha uguo ni tondu umuthi kana ni matuku magiukite aya tugithia mbere na ndereti ni tukwamba gwikeria hanini nigetha tukorwo tukeinekereria reality getegerera muthamaki guka na 300 kwitukira M-Pesa pay bill number 570 3131 account ne marega kiugo jaza wikire ciringi 99 ngunegereria ciringi 300 pay bill number 570